miti, nitunze mazingira, maji na misitu. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamba nĩkuo tũrakora ikundi itiganĩte cia mũingĩ wa Rari Kiambu iria irũmbũyagia marĩa matũrigicĩirie irehete mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ nĩ arutwo a mathukuru. Muoroto mũnene arĩ gũthomithia arutwo bata wa uhandi wa mĩtĩ na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Tukoretwo tukirora mĩtitũ ĩrĩa tũrigicĩirie na makĩria mũtitũ ũrĩa twĩ hakuhĩ naguo wĩtagwo Kĩrĩita, na Kenvo yambĩrĩirio nĩ andũ ethĩ na ĩtũrĩte muoroto wayo ũrĩ gũkorwo hamwe na andũ ethĩ nĩ tondũ nĩo matuĩkaga gĩtugĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa maũndũ wa marĩa matũrigicĩirie waki wa bũrũri. Kũringana na harĩrĩria maugĩte nĩ makũranĩte bata wa mbeũ njĩthĩ gũkuruhanio maũndũ-inĩ ma kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kumana na ũingĩ wao. Nelson Muiru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Kijabe Environmental Organization kana Kenvo. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maugĩte atĩ no megũthiĩ na mbere na kũharĩria maũndũ maingĩ ma kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ na makĩria mathukuru-inĩ mothe Rari. Tũrakena mũno nĩ tondũ nĩ tũrona andũ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno na nĩ tũrona kunyotera kunene mũno kuri andũ a Rari na arĩa matũrigicĩirie kwa ũhoro ũyũ, na kwoguo ta Kenvo nĩ tũramwĩrĩra atĩ Ngai atũteithia nĩ tũgũthiĩ na mbere na maũndũ maya o mwaka nĩ tũrĩkaga ũũ na nĩgetha tũkamũrehera mweke ta ũyũ wa ciana cianyu ayuthi aitũ. Igongona rĩu ningĩ nĩ rĩrehete hamwe ona minista wa maĩ kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria ũrĩa ũtarĩirie ũguni mũnene wa mũtitũ wa Kĩrĩita, kuona nĩkuo kũrĩ na ihumo nyingĩ cia maĩ marĩa manyuagwo guothe Kiambu na kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ mũthĩ wa ĩrĩa ĩtagwo International Environmental Day kana mũthĩ wa gũcerekera marĩa matũrigicĩirie, na nĩ mathondekaga ũhoro wa gũteng'era hakuhĩ na mũtitũ ũcio makĩraga andũ ũhoro wa kũgitĩra mũtitũ ũcio. Coka tugakorwo na ũhoro wa gũthomithia ciana kuma nursery school rĩu nginya haha hena university school students arĩa mokite gũkũ gũteng'era na macoke mahande mĩtĩ. Tucoke twĩre andũ aitũ ũhoro wa kũgitĩra mũtitũ ũyũ wa Kĩrĩita kana wa Aberdare nĩ very important tondũ andũ gacunjĩ ka 10 andũ 8 harĩ 10 manyuaga maĩ kuma haha a Nairobi na Kiambu. Onao anyiti itemi aingĩ kuma kambuni cia andũ kĩũmbe matitigĩtwo na thutha, arĩa marĩtie na ithuĩ magĩtarĩria wĩrutĩri wao harĩ gũtigĩrĩra mũbango ũcio nĩ wagacĩra ona makĩria. Tũnyitanĩire nao nĩ ũndũ wa mbere ũhandi wa mĩtĩ na wa kerĩ nĩ gũthomithia mũingĩ witũ bata wa ũhandi wa mĩtĩ. Nĩ twĩrĩrĩra twahanda mĩtĩ nĩ tũgĩaga na ũhoro wa rĩera rĩega, tukamenyerera marĩa matũrigicĩirie, gũkagĩa mbura njega, gũkagĩa na rĩera rĩega, ũrĩmi witũ ũkagĩra. Tũracokia ngatho mũno kũrĩ andũ aya arĩa matũnyitĩrĩire na nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ maya twĩ hamwe. Ayuthi aitũ arĩa othe meyumĩririe kwa njĩra nene mũno moke tũnyitanĩre na nĩgetha tũhote gũteithania nao tũkĩruta mawĩra maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.